Gicagi-inĩ gĩa Kĩbĩra tunataka haki ona barabara-inĩ ya Ngong'u. O nĩguo maũndũ ma kũhanaga. Andũ marũrũngana makĩendekithia mũmbunge wa Suna East Junet Mohamed ũrĩa nĩ ũmwe wa ambunge mũgwanja arĩa maikirio ngono magĩkuruhanio na gũcũgĩra rũmena arekererio. Marũrũngana makĩinaga nyĩmbo gũkũ makuĩte maandĩko ma kuonania makaya mao. Amwe megũikarĩte kũraya makĩrorera ũrĩa gũgũthiaga na mbere. Nakuo mwena wa Migori aikaria kuo matinatigwo na thutha na maendekithia mao nota maru nao kuma Kĩbĩra. We as Suna East, we are not happy with the way he is handling this issue of hate speech because the architects of this hate speech are yet to be arrested. Mbunge wetu ambaye tulichagua tukimpenda ameshikwa na hatujui kwa nini anashikwa. In Kenya there is a law that states that somebody when you incite watu, by now we expect that Moses Kuria is the one who should be in, not Junet. And Junet was elected by us, and we want to tell the whole nation and we want to tell Uhuru Kenyatta that we want Junet out as soon as possible. Makuete ithandũkũ rĩa mũndũ mũkuo marũrũngana nginyagia taũni-inĩ ya Migori na macina taĩri ũndũ ũrĩa ũtũmire mĩhang'o taũni-inĩ yo kũrũgama kwa ihinda. Borithi mauma na wĩra mũritũ wa kũhoreria arũrũngani acio ona kũhoria indo iria macinire barabara-inĩ. Junet Mohamed aikirio ngono kiroko kĩa ũmũthĩ taũni-inĩ ya Nairobi kũrĩa rĩu marĩkĩtie gũkinyio igoti-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ.